Ino nĩ mbica ĩrĩa yatinda nduka itiganĩte cia kwendia nguo cia mũbira. Endia mũbira magĩthiĩ kuo o ta nguya kũgũra nguo cia timu iria marũmagĩrĩra, no aingĩ ao mekinyĩtie kũgũra nguo cia timu ya Kenya. Ta nduka ĩno kumana na wĩingĩ wa agũri, mwene agĩte wiki o tiga kwamba kũgayũkania agũri, amwe maikare nja, arĩa angĩ thĩiniĩ mathirathira gũkaingĩra angĩ kunyihanyihia mũhatĩkano. Nimekuja leo kununua t-shirt ya Harambee Stars na kesho tunatokelezea kusapoti timu yetu, kuwaunga mkono, wajue tumesimama nao. Tuna expect good news from them. All we want is win, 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 win. Nothing else. Yes. Nimebeba kadhaa, nimebeba ya rafiki yangu, ya girlfriend yangu na yangu. So pia wao lazima waingie kwa uwanja. Hata mimi nimefurahia sana, Wakenya ni wazalendo, wamejitokeza vizuri sana kuchukua hizi jazi za Kenya. Hiyo inamaanisha kwamba kesho tuko hapo Kasarani in full force. Lazima tusupport team Kenya, lazima tusimame na Kenya vizuri kabisa, na tunawahakikishia kwamba kwa hii venye tumechukua jazi hapa tunaenda kuwin game ya kesho, na team Kenya iko sawa, fans pia tuko sawa, tunatokezea kwa wingi sana kesho. Mwena ũyũ ũngĩ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, mĩhang'o yothe ya kũharĩria mbĩtĩka cia CHAN nĩ ĩrĩkĩte. Kĩharo gĩkĩ gĩgĩakwo na indo cia gĩkĩro kĩa igũrũ na wathi mwerũ, ũũ atĩ gĩtirĩ na ũtiganu na iharo imwe cia Ngeretha. Ona kũhana ũguo, onjoria arĩa mendagĩria nja wa kĩharo gĩkĩ nĩ marutũrũrĩtwo, amu gũtirĩ ũgetĩkĩrio gũthiũrũrũka akĩendagia indo mĩthemba ĩtiganĩte ya irio, kuma njũgũ, igwa, mandathi na ingĩ, nĩ ũndũ wa kũgacĩrithia ũgitĩri. Thutha wa wetereri munene na mĩhang'o yothe rĩu kũrĩka ya mbĩtĩka cia CHAN, rĩu maitho mothe marorete ũrĩa bũrũri wa Kenya ũgwĩka mbĩtĩka ciao cia mbere na bũrũri wa DRC Congo. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo gĩa Kasarani, njĩtagwo Jenga Wambũi.